Nĩ gĩcagi kĩa Manera kĩrĩa nĩkĩo gĩcagi gĩa tene mũno mwena wa Naivasha kaunti-ini ya Nakuru, kũrĩa kwa ihinda iraya gũkoretwo kũrĩ na thĩna mũnene wa waagi wa maĩ, ũndũ ũyũ ũgĩtiga Aikari na gĩthagathaga ũndũ ũmwe na mĩrimũ ĩrĩa yumanaga na waagi wa maĩ matheru. Ona kũrĩ ũguo rĩu mbica ĩno ĩkirie gũcenjia thutha wa Mutaratara wa gwĩkĩra maĩ micii-ini ya Aikari kwambiririo, ũndũ ũrĩa ũrakinyanĩrio kuhitukira wabici ya murugamiriri wa wandi ĩno. Kwa zaidi ya miaka 20 maji hapa ni puda. Huyu mama amekwambia kutoka asubuhi hajaona maji. Kutoka jana ametafuta maji amekosa. You can imagine mama kama huyu na umri wake hana maji, mwili wake unahitaji maji na hajui maji itatoka wapi. Kũringana na murugamiriri wa wandi ya Lakeview wa Nyoike wa Nango, aikari a itũra rĩrĩ makoretwo magĩtũngio mĩtandĩko kumana na waagi wa maĩ, ũndũ ũrĩa magagĩtie kwa ihinda rĩa miaka mĩingĩ. Hii mifereji tunaweka kijiji yote. Sasa wale wanasiasa wanakujaga kudanganya watu, ate munichagua nitalete maji, mutafute jambo lingine la kusema Manera. Manera iko na maji ya kutosha na maji safi. Thina wa itũra rĩrĩ ũkagwetwo gũkorwo rĩ wa gĩkĩro kĩa igũrũ, kuna makoretwo makinyamario nĩ tũrĩa nĩme na itenya rĩa kwĩgwatĩra mĩgũnda yao, kũrĩa nginyagia marima ma maĩ marĩa marĩ hau kabere mathikirwo mageria-inĩ ma kũingata aikari aya ĩndĩ makĩhanda kũrũĩra ihoto ciao. Hata zile borehole walikuwa wanapewa maji, walikuwa wanatumia maji sababu walikuwa wanataka waondoke hapa, silizimwa, mfereji ikaondolewa ili wateseke waondoke. But leo hii ninashukuru Mwenyezi Mungu sababu haki yao ilipatikana. Kaenda kwa supplementary budget, nikaona ni milioni 2, nikaweka, nikatafuta watu wa quantity surveyor, wakaja wakapima kijiji yote na wakaniambia the 2 million itatosha mfereji ya maji hii kijiji. Rĩu aikari makagweta atĩ nĩ magũkorwo makĩhũthĩrwo nĩ ngarama ya mĩtũrĩre, gũkũ ningĩ makĩnina nganja cia ũtheru wa maĩ marĩa marahũthĩra. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mataru wa Waagi.